Igwe kuroka thie nako no ni ati we mwathani tutire kiriga hariwe na muturire witu tikiriga hariwe itikira kurora umwe witu na ritho riatha na nigetha mwathani utuhe cia gutuigana ithe witu mwathani oro umwe witu utuhe cia gutuigana mwiruri witu tuhe cia umuhe cia kumuigana na twina ngatho ni haria utukinyetie kiumia kiu kiarikia koinama ni urari hamwe na ithuĩ ona giki niwe twehokera mwathani na nigetha witikire gutwarana hamwe na ithuĩ na witikire gutugacirithia ithe witu ngiona uru othe mwathani utuhithe na ututeithie na nigetha tukwende muno na tukuiguage thiini wa Kristo tutugethe Ngai thai thai Ngai thai Ngai thai oya ngonyita ugani ni wega tugicokeria mwathani ngatho ni tondu tugikimurehana kibaba gutire ne thadi cigarongeti aikora tha iciro igwa tukiuga ati angambe hukwa ngati miega yati agathirikari ni tumite maundu yusi agikoro yungigitio kanyaka kwirwo maina kihumo muthe nigetha one tha mugwanjari ni turenda mbeca cigana ona ningigika ati uri ithe ti nyambie matiru namba guku na mapembiru ati angatuma ituma kiaga ciringi koguo baba ndaturekereirie na ndarekete tukinya hau uranyamukira wi mwena uriko Jetago maina kihumo mucera wa bare ya mutaimeri maathani ndo mwangi nake maina ni hawa kumoro kore akaunti ya itanga akore akaunti ya Murang'a jariria ujire kwanyu neko iyo no kurudu kunjira kuria wagichiarirwo tondu ringi no wathamirio giokanyairo vigwetha kana kuria kunge Mambatha Githumo na kuria Eldoret itikira kunjiririo kinjira au ukiri hahana atia ni kurite kana gutiurite kutukira Facebook ni kama MTV Kenya kule kwa X na kama MTV Kenya na thini wa Facebook yakwa ne maina kihumo tugaga kwaraniria ni kwendana noti gugitua shira omothe ne jina okirigwo de nyiki ni tondu anamna gani omothe kaire tukangethe ndakera kaholere onago kanumirire kari kuria mucii ngathie kuria Facebook live na nigetha kanumagirire getha haria ndogomia kanjira haha murio no ogomia haha muraide witu maundu matihana tao na ni tondu ikigera kuma mathaa imwe tukorwo tugithie mwe kwa muginya kure mwana wa Karen kure tukorwo tukinyitana katonyo wa Bogwa man makera nirie mwe kwa mwe na former Deputy President Rigathi wa Gachagua ogwo nikio giatuma onyorera ndi hande mansolo ni tondu na nikigera thaimwe ngukorwo gikunengera na gwigatonye na nigetha akorwo agitutirithia thiini wa ikereka riu ringi mari na uria wakire Deputy President Rigathi wa Gachagua maundu maingi muno marathie na mbere nginya guku mwena wa nenda-ini especially muiretu uyu urari kuria urari akiumbwo kiria na ndeto yo actually twiro ria kari rari ya ira muigurari muthenya wa muicho na kuria Vietnam no ne ate kwena miario meigira githie na mbere nuramusevire itwiro ria bia ramba gukirugamio aletho ya duta nirakorirwo itwiro riake ya gukorwo ageitwo kuria mwena wa Vietnam na haria makoragwo mena matho maruru muno makiria ma kiru gigwitwo mundu anginyitikana na dawa turacokia ngatho muiretu uyu emwe umuthi na nikio ndakwirwo na ithuĩ tugacokagia Ngai ngatho ni tondu na hari uri ti hinya waku ni gicoka kia baba nikio rono hana uria uhana muthenya umuthi wenjereria kure guothe uranyamukira ukirigwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na kire ngoro gitire giakihotana ari Jumatatu tukiambiriria wiki ingi njeru tukiambiriria muthenya ungi mweru ngwiraga ti to nginya tungewonire no ni tondu wa baba weekend yaku twiriga inyo Friday by the way twiriga inyo muthenya wa Juma tugikiambiriria muthenya wa weekend na Jumere tugikano kuru tugigicia tutigakura ari wacoko goka Jumatatu twakora hiya ndo agire mbuye butwe okay yatire thira we mwena uriko kwanyu ni kurite we na mwihoko by the way no nginya ndakwire tukana kindu kiurungwika ni gukua ngoro tari ndakorora muiretu urari atwirwo muthenya wa ira tigo tu atuagirwo ni guitwara itago no ne atiriri mwathani Ngai yamuhe kanya kanya tondu maundu mothe mekikaga ni tondu wa tha cia mwathani koguo tutikuga ati kugwira aragwirire aca nginya Kenya na wendo wa nyuma ni muingi na hau niho mungenagiria horo igie kunyitanirira actually ona atetiaga niyo matumaga tugie na gukabira
watuika ni horoto ugakora andu manyitanire ugakora andu mena urumwe uteti ni gutumaga andu marue ugakora mundu uria etwo kama uyu ni Kang'ethe uyu nake ni Wanjiru uyu nake ni maritwa bari urigitwo no ugakora ni twahugukanira ni tondu wa ng'ania na ng'ania na ng'ania no ndakwira twoka ni horo wiye common mwananchi mimi na wewe tuko pamoja sana na nikio ni twagirwo gukorwo tutegwitikira gukorwo tukihigicwo ni andu aya ona moka matura indo ni ndigukwira ndukarie ni tondu ona ninge gicio na ninge gicite hayo kindu kiona kuno ngagikire muhuthia no ni ati tutigakigire ciraniro citu ciothe hau twiraga mundu araga nowe tu ndigugaciarwo kangi gakenge kega muno makire tuthie kwira mundu nowe tu tukambia gukihitania actually mundu gutuma andu mahitanie ucio akoragwo agirwo kwehererwo muno ani wamenya atwagayukana we kahinda karariho ni ndiera kwanirira muno Kanyambe mundu gwitwo gikonyora thoko ya Kayole ni ndakuona we no warahukite thengio muno urajira moni maina keumo tune and watching Kabeme TV from Kayole guku mbura iraire kiura marume moima marito undu ucio ungi ni Jehova twarahuraga tondu he andu moigaga mokerio ni Aramu apana ni Mungu no umane ati Aramu ndiri mundu ingihota kwiyukiriria Aramu no ko disrupt toro wa mundu na inegene nake Jehova akarahura mundu hau akiriguda kia green ada kinyitire na wigana kwa igana ti Aramu itukagiria acha ndingihota ni mwathani utukagiria gakimenya nduigwaga nginya andu bakiuga ni hitirwo ni gatoro mena nginya Aramu inya hapa na pale koguo ni mwathani utumaga twarahuke na tukona muthenya ungi na uguo toguo tukugite he bata muno na nikihoto kumucokeria ngatho ni tondu wa mabiko make Miri Hector ni ndakuona urajira happy new week twi hamwe kuma kia mwangi kia muri gaturi guku ni twarahuka wega na ukajira muthe ngoroge kwarahurira aikari yothe a ikumbo haria mahuai-ini na gikarango na wiki ino imagirire andu haria gikarango ni mugea kia mwarahurwo hau ni hongeraga ngethie mucie githiti gukihutukiro hau andu agikarango ndamona ndege muno makiria ndege muno gwitwo githua kwini wa Kamasharia ruiga bahati twi hamwe muno Samiwa Naivasha ni ndakuona na mitambo-ini Monica Kiario wa Sunrise araja ni mwarahura Honorable Rees Bogwa Naomi Mwangi Joru Josiah John wa Kiriaini Johanna Mix MC na Anthony Gathogo Goru Jayama na Simon Wagai mundu gwitwo Simon Naivasha ndakuona handu hage ni wewe kuo na mundu gwitwo Miri Hector ndakuona mwena uri ungi Koge wa Nyakahura morning twi hamwe wa duhu Nyakahura iyego kangi makwa wa Muroti ngeithiria andu othe akoria mwena wa kangi makango baina kuria gwitu muri moria thagio muno Isaac Bamuso urajira mitambo-ini muno makiria na mundu gwitwo Peter Wambui morning mash watching from Mukuria Kadra constituency no menya kwabire na koguo ni kuwa ni Mukuria Kadra okay thagio muno makiria mundu gwitwo Koge wa Nyakahura ndakuona ringi mire na kuona tena Monica Kiario wa Sunrise good morning Githumu Kandara asante sana gicanga kia mami good morning watching live from Matundura Kinangobu kou ni Nyandarua County by the way gutikire na he muno tha ici tari tukureire gukiura kune Nyandarua nditokire ule toro mithenya magoturia ni tugekora okay and Banton Singer unaniambia good morning na mimi nakwambia good morning John wa Kiriaini good morning ukaja gwara huri ndugi muno makia matoka John wa Giturai Catherine wa Jogona Nancy Nanzi Esther Karaja Esther Custom Sylvester na agea igemuno makiria mudogo ito kama ukanyiwa soko huru unaniambia good morning Degwa Nyandarua Nyamatamu product and butchery store Juja Tionda onake mura muhujari akire kuria Nairutia Charles watha ndakuona pale urajira Kenya Restaurant ni athe sathe fio the gibro makiria ugakia gwara hurire governor Kang'ata thank you asante sana nani huyu mwingine githua nimekuona ukiwa pale Bahati na nijue Bahati gutira kuria kana kureta kuinya Nairobi ndamenya kaureta yureta karire gakongoya tiguku mbura iraire githandana uyu ni Miri Hector thank you muno makiria riu ni ukimere gwikura uria twikaga haria mwena wa Gaturi migunda tondu ikuo na Gaturi ka mwena ucio tiga ka mwena uyu ngi
kau kamuna kwanyu ni muhandaga na koguo ni mwambie gukikate mucithecererie thi nigetha ikiumie kindu ndina mbia reke nyambe ndeinengerane na nigetha ngoro ngethie mundu gwitwo Kimani wa Kimani na ni kuhitukira *317# nigatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe hena box ithathatu kuona ucagure rie gugukenia nigetha wihotanire mbia ingikinya ngiri 500 tukendia wiki hinya *317# nigatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari icio ithathatu nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira mbia no wihotanire nginya ciringi ngiri 500 na haha niho tugiotamerithite kiri atiga gukihanda na ukiambiriria kiumia maundu maku makorwo magikihanda Dr. Huku ni ndakuona tukiinikiriria urathia twe muno Kikuyu na ngwithiria Shiro Kubwa Seeds na Esther Caster ni makigeithike muno makiria na ateitio nago ni ithayo mwarahuke Shiro we mwena injinia ni mwendire toro muno thiko ici ndiamenya niki ni kiria ni mwarikie kwandika cioneki okay ndenda tobe tuguthuke mwana ule Kimani wa Kimani nigetha tumrike maria mekirwo tuthini wa gatheti-ini citu na thutha ucio tukorwo tugithie mwe kwa mwe ginya kure mwena wa Karen tukorwo tukinyitana na Gatonyo wa Bogomen makiaranirie mwe kwa mwe na former deputy president Rigathi wa Gachagua toigwe ni mariku maya makihanikite thutha uyu na tukimenye muvango naguo ugitaria atia tukwamba kuratharia ro hanini thutha ucio ngiruga mwena uria ungi wa studio ndugathie handu Gatho cimwe thengio muno makine ni ndagicokereria ndirenda tukorwo tukihuria ndagika ici 40 cia cia tigara na ihenya na nigetha tukorwo tugikimurika gatheti tumenye uria irakiuga na wona ndina mitambo ino ni tondu wa gutambura andu ari othe marathi na mbere na gukinyamukira kule mitambo-ini kule aria mekuria live na ngacokia gatho muno makiria oroho no gukuririkania tukorwo tugithie Gatonyo wa Bogwe tukiaranirie na former deputy president tukiigwe maundu ni gitungati number 1 tukiigwe maundu maria arakira andu thengio muno makiria mundu gwitu Jackins Mwangi wa korea kwa benda kuona muno makiria twina Kimani wa Kimani thini wa studio hatari kuria marigu twambe tuharuruke mwe kwa mginya na ikuru kwa rote munene oya ngakena muno ni kujita studio ni cia Kameme TV karibu tukiambiriria kiumia wega amuguku Nairobi ni ndironire mutongoria wa bururi akiurura murarega kumira muramutigira shokora na mici itwike no yumage
kugera ndikika ni undu Raila Amolo Odinga arakimwirire he muruthi no amunyirwo magego ona ukimunywo ndwara ri gukoragwo wikibogoyo utangikihota gutorania na maundu maingi kuria na ikuru gwakihorera no kwina gutharara kwa ugitiri especially gicigo kia Moro kuria warubaga ni ukoretwo kwina andu kwagwo magacoka makoneka ruwi ari angi makoneka moragitwo magandu magathi magandamano gugakorwo hena murutwo kuragwo kuria nakuo Bahati gugakorwo kwina ka incidents karari kuo mwana agatigwo muciini agathie cukuru agatiga aciari muci agicoka muci agakora aciari ni mathamire ati ndu nake mwecimu gwitwo Manabere yake akana gake adopt akarera na gatwara cukuru magatiga makora magatiga mwana magathie na magatiga mwana ngai na no menya heka rugano twaganagirwo uguo ni mamitukarira muno to ate metagwo amurihia matigitwo magakora anyina makathie makamatiga toro makora magatigwo mareiki yani no kuhane uguo niguo kurari thiini wa gicigo kia Bahati haya no nake mutumia wehoretwo Manabere arakiuga ye mwana uyu atetwo mano matu Manabe ndiramenya ritwa rira mandika short form kana kuno ni arekire giko kia bata na kana kana atuika mundu munene na gutuika wa kumuthomithia na kuo kuria mwana marori othe na muthuri mutumia kana ni atia no na matiramenyeka kuria mari haya ya na ngakirigwa atiriri no utige mwana waku we mutumia mutige muthuri ithe mutige thiko ici ni maundu mekiriga muno nako kuria mwena wa Njoro ri egicigo gia Karogoe haragia na tumwana tutatu twiri twa standard 8 na kamwe ga standard 5 marathi gutega thamaki handu he Ndurumo kaino magithereririo ni mai marakuo ni mai na marathira uguo ni kiha kinene muno ngakirehe macakaya ma mundu gwitwo Daniel Kimani ni umwe ni murwanyina na umwe wa aria marakwiriirwo ni mugurio na mundu gwitwo Kariuki wa PK Foundation ona mundu gwitwo Gen Z Jimmy Nyuto makanyitanira na family icio ithatu muthenya wa Juma Friday niguo magakoma gitungana kuria Karogoe Primary School nigetha makome na mitha thutha ucio miri ikorwo igitwarwo micini ya ciana icio ithatu ndoke ngurehere ngeithi cia mundu gwitwo Jackie Wairimo mena Jemu makoragwo kuria Koko Savana ni kukwenja makwenjaga magakuhoreria mutwe wega mageka manicure na pedicure uguo muthenya uri ogwikinyia na ikuru tigire no waingira Koko Savana first floor room number 72 ri ni uguthondekwo maundu mahana uguo ndironia ni murauga ati mathoma ma mathafu marugame mararakaria muiretu wetagwo Anne Gathura wa mathafu na arakuwa ni uri mwetagwo ku studio nigetha tutaririe wega uhoro wa mathafu na uria mebata thiini wa muturire witu oho ngurehere ngethi cia mundu gwitwo Grace Githae akoragwo kuria Manyani mena mora wa Finsco Africa Manyani ni kuria andu mohagwo ni kuria andu he handu hetagwo Manyani kuria gwitu na Ikuru na Kuru Town East ti Manyani iria kiria acha na kemora wa Finsco Africa ri durakionire ni atugirwo hamwe na CEO ari afata muno 50 thiini wa bururi na ni egukorwo agithagathaga Safari Rally mwaka uyu ni egukorwo sponsor wa Safari Rally mwaka uyu tukingire riu magatheti-ini tumenye ni mariku mekikete thiini wa weekend yo yake hituka tukwenje na report ici njega cia muiretu uyu urakiri aitwo kuria mona Vietnam no kwa hinya wa nyene ari muoyo umuthi niguo na ugithikana tathikana bae mwega thitino ya People Daily ni gutwamukire mwe kwa mwe kuria online ino ndwafata utiro ugithi ona ugithikuro migura ndungio na handu ino ni mwe kwa imwe na environment friendly very friendly niguo andu matie kurenga miti haria actually kana tathikana bae mwe haria rugongo Neme kwina ndeto ingi nyingi muno makiria no reke tobire ne to ni ndeto njega niguo turero Kenya's last ditch effort to save drug trafficker from hangman in Vietnam. Mwire tukura tuika anyitirwo na dawa na karatathi kana baitha thatu ndeto yake ni tabroketio na njira njaya muno makiria ni mwire tu kiria githitu ya kiria life started 40 life started at 40 it's starting at 40 riu aratigete miaka 3 akianjiriria muturire na no akuma kuria kwanyu muraga kaita makano agwituma ageto Margaret Duta mundu riu nduri urabakirie muno wa Duta na ona ndiratuika wa kumugwira thahanini ri ni gukorwo ati agithie kuria arathiaga ri acemanirie na mwanake uria yetaga John kana agency ya
amaumagaragia andu matwaraga andu nja wa bururi matwaraga nja wa bururi acema ni mundu wetagwo John akimwira ihi we ni ngugwethera wira kuria Vietnam na agikimuthagathaga agikeingira JKIA no atanaumagara agikirwa atiriri haha heka murigo gutwarira mutumia wiho wakinya mwena uri ungi na wakinya kuo ri ni ukaheo ngerenwa ni ndu wa gukorwo kinyetie murigo ucio mwena ucio gwagituika ni angiaheirwo ngerenwa iratwika cia $1 ngiri 1,300 ciigananio na ciringi cia Kenya igoka ngiri 167 ni mbeca njega thutha wa ukinyia murigo ucio mwena uri ungi no uhoro uria utaramenyekana kana we ni akimenyaga niki akuite ni kwari na kilo 2 cia cocaine kilo 2 na kuria thiini wa Vietnam ri umatiohagira wikunyitwo na dawa hatiri undu we no kungeo riu ni aragicireirwo ri kungeo muthenya wa ira no kuragituika PS wa Foreign Affairs ni aragerie kuingirira uhoro ucio ona mundu gwitwo Senator Onyonka ni akorirwo akiandikira president na kumuthaitha athaithane kuri president wa Vietnam we makionekana uhoro ni ukurwirirwo nake ambassador wa kuria Thailand mundu gwitwo Kimwole Kiptines arakorwo akimera guku ni kuritu muno maundu macio matingihotekeka oguo mureciria ti kuhuthu uguo tondu riu haha ti hahuthu tondu ona aria na mananyitwo na gwatuika nginya ona ni kunyitetwo cionje kuria ikuite dawa cia kurefia ciothe no kungeo ingeagwo tondu watho wa bururi ucio wigie uhoro wa dawa uguo niguo ugite ati mundu anyitwo na dawa kaino ukengeo na tiga ni thari Margaret Nduta akiri mu Kenya na turi o andu no uhoro wa dawa cia kurefia ri no ukimagine cocaine cia kilo 2 igukona effect ihana ati thiini wa population ya youth a Vietnam uguo tugakihoya ni wogo gugithi wega ithu tukumuhoera wega no agikorwo ni arakiwe kiria gikuite ri ngakiuga watho ugitacukio okuringana na uria hana na maundu mangi mundu gwitwo Kimanire jamenya kiria kiratuma nginya mihaka ya guku gwitu ikorwe hana tetari serious na kana ni manyitanagira tondu JKIA ni kuwa anengererwo bagi no ri uguo aumire JKIA atia na dawa cia kurevia ni angiahonokirio ni JKIA ko ni akothia guthuthuria niki akuite bagi no ndegirwo kuma actually auma JKIA na thire Ethiopia ona Ethiopia murigo no wahituka no akinya kuria Vietnam ri aria matikendaga wana na magithuthuria murigo magikora na kilo icio 2 cia cocaine okay na ni athire kundu kuingi tondu agithire Addis Ababa akigerera mwena wa Qatar agithie nginya kuria Addis koguo agithi kuria mwena wa Vietnam na koguo tukorwo tugikihoya ndeto ino ndiuria ona ajeigura ciarie ke makiuga atiriri agikorwo mucoki muohere guku tukimuonage no hari mundu ndironire andika handu ati ona ni kaba ukiura gukira ukioho bururi-ini wogeni tondu ona aria muohetwo nao thero mutikaraniria mutioine na mutiraiguithania ruga ni ukamenya ni kuga atia koguo ni na nyitane na aciari ake njuge atiriri ko kwahotekana kono nginya akio ni acokio na guku ni acokio guku andu ao mangienda kumuona ri handu mangithi mamukore na guti mundu takona second chance naguo no ri watho wa kuria naguo niguo kire muhio nake babu oino arugire atiriri mutucenjanirie Nduta oke tunene umwe wa mawaziri aria corrupt thiini wa bururi wa Kenya akorwo akengeo handu-ini hake riu no maritwo ni babu ino agakorwo akiririra muno muiritu akauga we ni innocent yet guku bururi-ini wa Kenya ri kwina itoi toria tugukorwo tukiona Auditor General maundu maria akoretwo akiumburia tabotura ici cia Auditor General auga ati Bomas of Kenya Bomas is technically insolvent mundu gwitwo Auditor General ri iyo hau karatathi kana namba ithatha tukianda arakorwo akiuga atiriri Bomas ri aringithania assets na liabilities ni aronire kwina gap nene muno gap ya kinya o ciringi milioni 50 na ngirigana ria bote wa riu gukonania atiriri kuringana na mathabu ma Bomas matingihota gukorwo makirugamirira urugamiriri kana uthii wa nambere wa Bomas ona gukorwo makiriha aruti a wira amuona aruti a wira ri kuratuika atiriri waigira database yao ri makoretwo me on acting position gutire mundu heagwo wira permanent gwakinya mieri 6 urio acting position mugaro no ria kwagirire na uria watho ugite
agacoka kwa kiugo horo cio thutha wa uria wari deputy president wa bururi uri gukorwo ketwariria ndagika itari coho gukorwo akianirira kuga Bomas ni rendirio ne rendirio gitoi kuma kuria Taki uguo mukorwo mukimenya bururi wa hanyu indo ciaguo no iraneanwo na nja wa bururi riu nake permanent principal secretary wa mwena ucio wa culture arts and heritage akorwo akiregana arakorwo akiregana no horo ucio aruga ihi Bomas ndiendetio na ni tugukorwo tukimithagathaka ni undu wa maundu maria koragwo egigika no ugatuika gutire na funds cia kuigana gukorwo ona gwika rehabilitation iria ciagireire gukorwo magithondeka Bomas uguo ni kundu kwina uritu tugukorwo tugikihoka bururi uyu tondu ndaigua ate sector yothe kiri haru tondu riu Mara University gutire ni haru ino ona uria tugukorwo tukiona ngathiti-ini ni urakora nginya uhoro wa kwandika andu uria mandikagwo hau kabere tiguo riu marandikwo mundu arakirikia githomo akerwo oya ando ikira mananathi ikira mainabu ikira watermelon uthio korurie na ni graduate imagine ni uhoro wikieha ni tucoke karatathi ka namba imwe at why name's data could be unsafe karatathi ka namba inya data no gona igitamburukitio makiria na tukirwo auditor general ndari gwenda kwire niwe murori wa muingiri uyu niwe muhonokia wa bata uyu no atumirwo ni mwathani nie korwo riu kuo ni githurano kirekwo tondu ndona ndu no campaign mareka angainge nengera mundu gwitwo Nancy Gathungu no anengerwo no ko ni agubatara deputy ri ndimunengere uria ungi ugwita gu control of budget batindikane acio no mathondeke bururi acio ni maretekirie guthumwo ni mwathani no igwa bote mwathani oragia Jehova atani akiuria no wira ni muingi aruti mariko haha hena atumia rimwe kuruta wira wamekubali hawa na turakirwo tirere detail ya you know the data of millions of students no ikorwo iriugwati-ini munene muno makiria tondu kuratuika atiriri Kimani at the ownership of National Education Management and Information System is unknown ndiramenyekana data ya ciana citu iria cie macukuru-ini data yo imoko-ini mataramenyekana ingikihũthĩrwo ni itoi ingikihũthĩrwo na njĩra ya waganu na nĩ report ya bata ciana citu iragithoma ni iria irathoma na ugakora atiriri hari iria cie ni mwitaga free primary education hari iria cingi cie junior secondary education junior primary kai agikorwo kwina uhoro wa capitation iri na data yo niyo ihuthagirwo gukorwo igithagathaga mbeca iria irathie macukuru-ini ri agikorwo data yo ndiri ho ri kana moko-ini agikorwo data no ndiri moko-ini ma thirikari na you know kiuria ni atire niki turirwo muthenya ungi hena indo ingi itari moko-ini ma thirikari niguo you know taru ri kindu ta giki ni kindu tondu sari turirwo information yayo na maundu mayo matiri na thirikari matire moko-ini ma thirikari ma mundu kiumbe ona e-citizen tutiriga kuigua Citizen to irwo bado ni amundu magana mbeca kuna makaria ma interest riu nemi cio na kuratuika ndikoretwo i mwako-ini ma thirikari kuratuika tiriri ati ni kumite ciuria over the ownership and control of the engineered enemies you know uhoro igi control na uhoro igi ownership ya data yo ri ndiramenyeka manu ukoragwo na ni uru muno agikorwo riu ino ni data tatara ciana citu tondu ndirona haha twina ciana cia kinyo milioni cigana 10.4 million 10.4 million na 3.9 million thiini wa junior riu ino ni data ya akenya aingi muno 3.9 thiini wa secondary igituika ndiri moko-ini mega ri ni data igikorwo ikirehera bururi ona hathara nene muno amuhe mbeca irakihuthika na you know through State Department ya Basic Education nirega kuhuthira 239.78 million kurumukia kana kumithondeka weru na riu karigwa atiriri mbeca ici angikorwo ni ahuthire 239.78 million you know mugicoka muge ati data yo ndiri moko-ini manyu atia toto uria turakirwo mutaratara wa SHA ni wahuthirire 104 billion na gatuika na system yo wathie kuria maina wake humo ndaroneka system-ini iraguthaia ndiamenya tugwika Kimani no indo ta ici uthirite mbeca cia muingiri ni ibatarite gukorwo cia muingi mundu gwitwo Nancy Gathungu ni gututeithia to no arakionania atiriri mbeca iria cikagwo ni gukorwo igithie thiini wa free primary education na junior secondary education ona free day secondary education iria irakiamountaga 132 billion gwakiriga atiriri agikorwo ni iraneanwo kuringana na mutaratara kana data eno ri
ingĩrũmĩrĩrwo atĩa. Na nĩtũĩ mahinda marĩkĩtie kũhĩtũka Kimani nĩ kũrarĩ na thukuru kĩbaũ Nĩguo. thukuru yathi no bodi tu Kamushega primary no waingĩra thĩinĩ Gũtirĩ. ũrakora thia kũu nĩ kuo iciaragĩra. no ti cukuru thukuru icio nĩ wamũkagĩra mbeca cia capitation kabisa. na nĩ thukuru icio nĩcio ciambagĩrĩria kũnengerwo mbeca cia Na capitation ngwĩciona gwakinya gĩthurano-inĩ rĩ no cio ikoragwo ciĩ polling Polling station iria akĩrĩguo itakoragwo ciĩ thata-inĩ ya IEBC. Ũguo rĩ nĩ tũkwenda kũmenya nĩ mbeca ona cigana ikĩũrĩte igũrũ rĩgiĩ andũ a mono manipulated data ĩno makorwo makĩhe ciana gũtarĩ nĩ tondũ nĩo mena data ti thirikari. Ũgacoka kwĩna ũhoro wĩ kĩriga thĩinĩ wa data ĩno nĩ tũĩ wega mwana aingĩra kĩrathi harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩkĩria cukuru kaĩ auma gũtikoragwo na cut off kaĩ ndonanagio harĩa aingĩrĩire na harĩa aumire amu ũiyũkia wa arutwo kana marĩtwa ma arutwo thĩinĩ wa data ĩno nĩ continuous. Iyo mũthenya nĩ ikoragwo ĩkĩongerera arutwo no mũthenya no ndĩronania harĩa mararĩkĩria cukuru. Na hau ũkoria atĩrĩrĩ tondũ gĩthomo nĩ kĩmwe kĩa indo iria ihũthagĩra actually gĩthomo nĩkĩo kĩhũthagĩra mbeca iria nyingĩ mũno cia budget ya bũrũri. Kwaga gũkorwo nĩ gacĩra twethire karũme gwitũ. Nĩ gacĩra ga kũthondekera andũ mbeca tondũ nĩ kũroneka atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca igũkorwo ikĩheanwo cikorwo ciĩ thĩinĩ wa grants kana transfers kuma rũhonge rũmwe rwa thirikari gũthiĩ rũrĩa rũngĩ. Na nĩ haroneka atĩrĩrĩ he mbeca ta icio ikoretwo igĩcenjania moko ũguo na ti mbeca nini Maina wa Kĩhumo tondũ nĩ tũraria ũhoro wa 95 billion tũgacoka tũkaria ũhoro wa ingĩ 36 billion iria ikoretwo igĩcenjania moko kana departments cia thirikari kana kuma gũkorwo igĩbuata mũtaratara wa NEMIS angĩkorwo ndũkĩrĩ na accuracy rĩ icio mbeca tatwĩre mbeca ici rĩ angĩkorwo gũtirĩ na information njega ya ciana ici rĩ ona ũngiuga atĩ nĩ kũrathire 63.9 billion cia free day secondary school na uge kũrĩ na 30.99 billion cia junior secondary na ici 9 billion cia free primary education mbeca ici ikoretwo igĩthiĩ moko-inĩ marĩkũ na how sure we atĩ andũ arĩa nĩ kũrĩ andũ aya nĩ makoragwo mekuo na kana nĩ irutĩte wĩra ũrĩa ciarongoreirio irute. Twĩna mahoro maingĩ mũno na no tũrateta atĩ bũrũri nĩ mũharu. Aya Karũthi nĩ oroka u haha mwena kidogo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ũrĩa kwaria ndagĩka nini ciũkĩte nĩ arakorire haceke mũthenya wa ira mena Karonjo Karonjo Musyoka nĩguo ona mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa bau ona kĩheri kĩa atongoria a Kenya Kwanza matongoretio nĩ Governor Sakaja nĩ tondũ mũthikabu wa kanitha wa Anglican mũndũ ũgwĩtwo Jackson Ole Sapit nĩ mũthikabu mũnene githĩ twetagwo Archbishop Ole Sapit nĩ arakorirwo top opposition leaders yesterday left an Anglican Church of Kenya event in protest thutha wa gũkorwo makĩrwo marakarire mũno thutha wa governor wa Nairobi ũgwĩtwo Johnson Sakaja kwaga kũmeta harĩa mbere nĩgetha makĩarĩrie mũingĩ no nake Jackson Ole Sapit nĩwe ũcio Archbishop arakĩmera aca nĩ tũraugire kanitha wa Anglican ndũgũcoka gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa mathabahu gũkorwo tũkĩarĩrio ndeto ciĩgiĩ ũteti ona ningĩ kĩgĩna kĩrĩa mũrĩrutaga ta mũhothi rĩ nĩ wĩrĩga kuuga ũguo Maina wa Kĩhumo rĩ reke gĩkoragwo gĩkĩmenyekana nĩ mũruti na Ngai wake tu ithuĩ tũtiranagĩrĩra atĩ Maina wa Kĩhumo nĩ atũnengera mirioni 100 ona nĩ atigia mirioni 20 agoka gũtũhe kiumia kĩu kĩerekeire maũndũ macio matirĩkoragwo makĩoneka thĩinĩ wa kanitha wothe na to gũkũ gwiki to gũkũ Jogoo Road aca nĩ makanitha mothe ma Anglican na ngauga ũhoro nĩ ũhoro mwega na nĩ wagĩrĩire nĩ gũkobio nĩ makanitha mothe na atongoria a kanitha ũguo nĩ tũkũhoya ona okorwo nĩ maraiguire mataiganĩire nĩ gũkorwo magĩtwarĩria rĩ ngũhupu maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua ararĩ atwĩre mũthenya wa ira thĩinĩ wa kanitha nĩ gũkorwo agĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na harĩ ũndũ wĩna kĩeha bwana Maina Kĩhumo waikũrũka harĩa kĩanda gathĩ opage ĩyo tũrĩ ndeto maroiga magana maitoi ati magana maitoi turero about 100 heavily armed militant iria kuratuika nĩ gĩkundi kiumĩte kũrĩ Al-Shabaab nĩ kĩrakorwo gĩkĩhithũkĩra gĩcagi kĩmwe kũrĩa mwena wa Boni kuma kĩraumire gĩcagi kĩmwe kũrĩa mwena wa Boni Forest kũrĩa Lamu County mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ na marathiĩ kũrecha kana takumathomera nĩ gũthomera aikari mwena ũcio marakorirwo magĩkĩta oni agikundi kia Al-Shabaab ni kia Al-Shabaab na makorwo hindi makimathomera ri ni marakuite mishinga ona makehumbika mothio mao na makamera o marathomithania uhoro wa Islam na gutia dini ya Gĩithĩramu
na makauga o matiribuataga maundu ma thirikari no ni uhoro wina kiriga tondu riri uhoro uyu woka o thutha wa hindi ira turerirwo atiriri ati uheani wa IDs ati uheani wa ibande cia bururi ni uriheanagwo hatari uhoro wa vetting hihi to korwo magiukite makiingire ugo magiticia andu makiingirane nao gwagikinya ni kwiyandikithia ta aikari a bururi wa Kenya ri ona matuike kuheo ibande hau no macokire maragoka na mari ikundi igire gikundi kimwe kiragituika kiraingiria mwena uria wa Mangai village na magituika othe ni marakoretwo makuite matharaita ni mishinga ya AK47 na magako magikunikite mitwe maraingirire gicagi kiu kihwaini ni gya thinashara na nuthu na marakorwo magithararia thayo no ni kuragituika atiriri mundu gwitwo mutongoria wa administration ya mwena ucio ni arakiugire ehe ni megukeo magikiga thayo makoma makimenya ni atia gugikara kabisa thank you no agaturathi na mbere na kumurika maria mekirirwo tuthini wa gatheti-ini citu na ica ikuhini tukorwo tugitengerera kwa mweginya kuri mwana wa Karen tukorwo tukinyitana na Gatonyo wa Bogwamen uria magukorwo makiarĩria na former deputy president Rigathi wa Gachagua tukorwo tugikimenya ni ireko ici thagathagite na arenda gukorwo akiarĩria bururi tugithii na mbere no gagururikania na mbeca thendi mang'otore ugimona na njira huthu muno makiria gwitukira *317# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe aricio ithathatu na nigetha ukorwo kihotanira mbeca nginya igikinya ngiri 500 ni gwitukira *317# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe aricio ithathatu atari rutanganja ni ukorwo kihotanira mbeca kimanjika kingikinya ciringi ngiri 500 box ina mbeca gukurigana na iria kuorota na gwiraga ni ati utamerithitie na kenda kigaga muro wake tugithie na mbere tugurie gatheti ya Daily Nation tukwambira na karatathi kana baemwe na karatathi gaka karario horo wige maundu mere matatu ingenda tugwete kana twari iguru riamo undu wa mbere urario horo wige muturire uri othiite na mbere na gukirituha ni tondu wa wagi wa mawira o ndumwe na uhoro wige magoti maria mathiite na mbere na kuongereka bururi-ini na tugakirwo horo wige shrinking pay for employees uhoro wige mishara gukorwo eri mihuthu muno niguo na uhoro wige job cut mawira andu ingi gukorwo magite mawira mao ni undu mwe uria uringite family na njira nene muno makiria na makaga uhoti wa uguri wa indo cia bata cia ku maintain kana nigetha mahote gugisurvive wako gugituika githomo uhoro wa githomo gwata kia university nigiko kimagomeire na njira nene muno ona gukorwo magikorwo makikio na guku magakio na guku uhoro wa funding model ya university ona uhoro wa na shari tugo ukirugameire uhoro wa rigitani ni ukoretwo ugithumbura a Kenya akuma icigo tofauti nenda to ithiite na mbere na gukiongerera ukia na njira nene to turakirwa atiriri hari uhoro state of the economy ri employment rate ne declined from 4.9% to 4.4%. Koguo ni kuga andu no maira marathi na mbere na gute handu ha gukuru tutiri na mieke ya mawira bururi-ini niho gukoretwo ngikwira mwana ararikia university akoya ando agikiuga ati kazi ni kazi agikira mananathi na mababa yagathi kwendia thoko na turoro horo wige underfunding ni wari horo wayo ya kuria thini wa sector ya githomo kuria ni hamwe na business capitation tondu menya itikinyaga na riu ginya ona mbunge ni mere gukorwo makira ministry etikire kana thirikari etikire ciari mongererwo mbia ni kuririkana ya ati arutani matwongerere mbeca uguo mfogo thari makwenda uhoro wigie mutarata wa health insurance iri ari NHIF riu diragitwo shisha riu ri ino riu ya uguo ametari ona hena ciuria ciroranio hau ungeicokia wihingicio hanini ni ati wahota gwikorwo kiriha mbeca ona irio utabatie gukorwo kiriha ona utangihota gukorwo cithukumite we mwenyewe na tugakirwo families are struggling to cope with shrinking incomes mbeca cia igoto iria andu mathiite na mbere na gukiamukira na mbeca igakorwo ihana ta itari na value ona tukiragwo ati inflation ni harurukite ni karatathi kana bainya ndeto ino ni tabuketio makiria lu netumrike karatathi kana baitha tuna no tuginya kana bemwe hale rugongori senators ru nige ni maria
na maroiga tene ngerai gavana ciringi bilioni 465 cia housing cia kindu gigwitwo mutaratara wa gwaki wa barabara maroiga atiriri you know na ndeto ino ni ndeto enge andu maronekata megukorwo makirwira muno makiria you know senators makigitira county government na you know bunge nayo ni ikona ata iragitira the national government no kurikana Kimani wa Icũng'wa ni erega kuringa metha kamera aca magavana matikunengerwo mbeca ici marauga cia kurugamirira waki wa barabara no nake uri ukirugamirire COG chairman wa COG ri ni akoretwo agitetera magavana na akauga atiriri mbere ya devolution yukite ri uhoro wa Kenha na Kura wakoragwo wi thirikari nene na nimaguo ni uko makirora uria uhoro ucio ugucoka thiini wa thirikari cia matura na ndona balo no ikuongerereka ni tondu ruo na mbeca ingiria magukorwo makigianira muno makiria ni cia uria mbeca ikoragwo ikigayo ici uria you know share of revenue equitable share of revenue kuringana na percentage ya thirikari ya county ya irokorwo kiamukira kuringana na budget ya mwathoma ya bururi na thirikari irenda kunengera ma governors ciringi bilioni 405 gaturumo imwe no na senators maroiga ti bilioni 405 ni bilioni 465 na ni ndeto iria tugukorwo tugikiona ni yahota kurehe ndugamo no ngucanio ikoretwo iho na nitona no iguthi na mbere tondu abunge marakiuga ihe uko mbeca ni irikoragwo igikinya matura-ini ni igerere thiini wa bunge kana icigo cia bunge ni ndeto karatathi namba 5 no ukorwo kimitambia makiria reke tucoke cia Raila Odinga ugicoka karatathi namba turorwo inside Kenya's political merry-go-round no gakirwo ati ungiari guku bururi uyu you know ati korunwa imagine living the country ukiuma bururi-ini mieri 6 mithiru korunwa umira bururi uyu mieri 6 mithiru uthie ucoke mandungitikia tondu gukora ndungitikia ni Kenya ria watigi gukora William Ruto president wa bururi wa Kenya agita Raila Amolo Odinga uria meta na merura hindi ya campaign akimwita my brother amwita my brother ugakora Martha Wangari wa Karua ni araruguririe kiama giake weru ugakora ona uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua riu ari nja na kwina deputy president mweru gwitwo Kithure Kindiki uguo ni maundu marakoretwo mena ugaruruku munene muno na wana ihenya muno thiini wa bururi wa Kenya ona tukiririkanio ati kwi mweri wetandatu naguo Gen Zs magikire uria mekire thiini wa parliament ito ya bururi na meko uguo mundu gwitwo Raila Odinga ni akionire gacira kiega kuingira thirikari-ini na gwiciria riu igitwo broad based government ito BBG niwe oneo na no arakiuga ndaiganire no ekwenda guthiathirwo hanini neyo nenda kona state house ukiririkana ni amerire ngamira ni acaire mutumia kwina mbura kiuga iheo ha kuiga mutwe no muico-ini marigiririo kabitha yaumanirie na kumomora kanyumba na nguona Raila Amolo Odinga niho erekeire nake murega akirwo ri ndarega gakehetwo thiini wa ngatheti ya The Standard tuguthuke hau nayo mituke turarwo horo wigie road tax tyranny kurathi atiri Kimani niguo thirikari ya faro uguo ni ramenya mbeca kuria iri niramenya maina wake hu mwangikirirwo mugiko barari akihituka na akari gake uguo agetio mbeca cia road revenue thirikari ni kuhota gukorwo ikionaga mbeca kangi extra marauga ni makurogota kuma ciringi trilioni nyanga turumo 8 4.8 trillion ona budget ikorwo ikirogotwo na barabara mugigakomba ciake na makauga atiri ati mbeca ni nyingi muno ona imwe ni turi cihuthagira ta security ya gukomba mbeca ingi nyingi no kiririkane andu anio matwirire maingira thirikari nio kindu gitagwo ngombo mutikonana nakio ndari gwatirire ndwe kwi bilioni trilioni niguo twari horo gi trilioni 4.8 trillion mbeca ikirite budget ito niguo no indukirega kuona 1.3 trillion ni iranyuire kagera meire gathutha tukiya 4.8 trillion ici ri kana cio hari undu ungi gibangeirwo tondu ona njamba i haha itagwo Davis Chirchir tuo kire minister wa kuria wa barabara arauga maintenance backlog iria iho estimated at 500 billion mekorwo makipambana nayo ate ici cia kocirwo ni barabara guthuka kuma hindi ya El Nino imagine El Nino damage
koguo kwina bilioni 500 cirabatarania cirabatarania nigetha ikorwo igithondeka barabara ici ati yo niyo gap iria yagwo ni gukorwo igithingwo nigetha barabara citu ciothe igikorwo cie njega na toguo tuiga ati angikorwo ni gukorwo kirutwo toro barabara-ini ma highways githitio barabara ici nene niguo ino andagana tari Thika Road kana tiyo no ino ni Thika Road ino akire Thika Road ino ni mwena wa Thika Road igu ati nigetha makorwo makirugamirira bara ici no nginya makorwo makiongerera magoti ni ukurika America kuongerera ciringi 7 hari iria ciari ho kabere igikinyo 25% cia fuel levy. Na kuna the government plans to spend 1.9 trillion annually on road development and another 1.1 trillion on maintenance. Na uguo ni ati mbeca ciri maroria ona ta magucirutako. Nikio manenda gutuhinyiriria zaidi tondu kuragituika atiriri mu Kenya no gukorwo akihinyirira matingithie gwetha mbeca kundu kungi oinyue muongereirwo magoti no nyumu kuongererwo mangi makiria nigetha mukorwo mugithondeka barabara cianyu amu marauga ni nyu muhuthagira tio na tutirauga uhoro wigie barabara teno ya guku ya iguru ni nginya barabara iria ciakitwo hindi ya Kibaki ni mugukorwo ni mugukorwo ni tugukorwo tugitio mbere na hindi wake we heria niki na mabypass mothe twari horo ha muri ni magukorwo andu magikirutira mbeca kabisa wagerera hau no nginya ukirugambe no kirutira thirikari kirio kibirutira no tuguo igari kurigana magoti maria bururi ukoretwo uhurite ya Kenya ni ndirona ta andu megukorwo makihota murigo ungi tondu murigo uyu ni murigo ugucokererio muno no ajiko guko ti mundu ungi tondu riu ngirora nginya ura matire makiuga uri andu ati itang'aira urira urihi wa magoti ri koguo ni kuga no to ajiko tugucoka muko no ajiko korwo agicokererio horo uyu ici trillion murenda no ajiko kuruta riu ri kuria Meru ni gukugia nongi Meru ni kuria kurari na kawira Mwangaza kurari na kawira ni harimo ati ni kuruta wira riu ni gutuma ni tukurehe mutuma tukunengera mutuma ni agirwo ni gukorwo akihitithio muthenya wa muthe methingia aretwo methingia ndikio kana ni megukorwo makigeria guteng'era igoti-ini mbere ya kihitithitio nigetha tukionekana na ni erega kuingatwo wabici na andu ake magibutwo wira riu ni tugukiona na ndironire nake senator wakwa uri ni anacitwarire muswada thiini wa Senate wa gukorwo akiuga uria magavana magwo ni gukorwo makihe ma deputy governors mao mawira na muswada ucio ni gukorwo giteithiriria tondu governors makoretwo makiirana muno na ma deputy governor mao na nituonete taru gukorwo ni kuria cia James Orengo na deputy wake na Tembea kuria Trans Nzoia Eric Mutai kuria Kirisho ani wa iguru kuria Kirinyaga ona Simbarati kuria Githii na riu kawira Mwangaza wa Meru ni makoretwo makigiana muno na ma deputy governors mao no riu ni kuratuika he muswada uratwarwo ni mundu gwitwo Kathuri Murungi niwe senator wa kuria Meru nigetha kugitira ngui gatagati ka governor na deputy wao na ugatuika atiriri deputy governor arikoragwo ari umwe wa mawaziri thiini wa county government riu ndetono ya Meru nayo ona agitwaraga muswada ucio ri nino nyende ongerere kaundu kangi niguo wanaenda wote waenda wote male manu ni matwarane na ku makaumagara tondu taru kuria mwena wa Meru turerwa atiriri mundu gwitwo methingia ni mane anyitire itemi nene muno ni tondu ni ateithiririe mundu gwitwo Kawira gukorwo akiiga thi mundu gwitwo Kiraito Murungi na mundu gwitwo Mithika Linturi thiini wa githurano kiria meriga guthukania no riu ri ni nguona atiriri isi tondu kiria hekire gitumaga atiriri ti Kimani watongoria ni kihumo ti kihumo watongoria ni Kimani he mundu uri ukaga mbere nigetha hathi ucio ungi na ni ngwiciria dawa ya andu aya ri tondu guturonie nginya deputy na president na deputy wake niguo dawa ya andu amare manu ni mainuke ni makainuka hamwe ni kwa igu kumusando ucio no musando ucio ni uri no mayo ko makiinuka hamwe riu ri no kai muico kabitha niguo kuri thi ni mainukagio tondu riri ni maremanwo na giki gitindo thira wi wiki twethire mwe hamwe na mutingiakionire korwo mwethire o mundu ari mwena wake oya ako ari mwena waku wi wiki ire ndungiakionire na uguo gwiciria ni hindi andu magirwo gwiciria uhoro wigie wakire manu waenda wote wakire manu wanakwenda indrono na Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga 47% ya kura iria ciahirwo mutongoria wake niwe wacirehire na agicimatha kuria gicigo kia Mount Kenya na nicimuhete hinya uguo korwo ndari na kura ndangirathioruruka akiriguo no ni arona atiriri ni ndateithiririe muthuri uyu ni ni ndahuranire ta kiria uguo korwo ni arenda nyinuke no takanyagu uri uthia gugaikirima kwinyitirira kauga tuguthie nawe riu ri
Rera tukomba gwikiria nigetha tugicoka tugetumurike ici cia SHA niguo thini wa karatathi kana baigire ngathiti no ya The Standard ni tondu kuratuika thibitari nyingi iria iroire mbeca cia SHA nonge nifati wikundu irathire kundu kwi ghost facilities twabe tuikiria tucoke na ngicoka ni mbeca na mbia waigwa ni mbeca menya ni wogeretie munyaka waku gwitukira *317# nigatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe urabatara gucagura box imwe ricira thatu nigetha ngona ngararia mbeca igukinyongiri 500 box ina mbeca gukurigana rio kuorota ni guhitukira *317# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe tuikirie tuke ndokava cia mitambo Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu